ndo wikurure kora kunginyira na kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya Facebook yakwa ni Maina Kihumo imwe kwa imwe tugoro tukigira thini wa mohoro-ini maito abitho mwe wa Frithi ni akorirwo akiuragwo na ange atano makana na andu ange atano makorwo makigurario kuhitukira ngai haire ituthukire mwena wa Kiviko Gongu iria itigire kivikivi igire icinetwo haici ciumirire kurumirira ngucanio ya mugunda uria ukoretwo ukiganio na ukagia na ngucanio gatagati ka ndurire igire kuhitukira ngai haicio andu mugwanja ni manyitetwo na mari Frithi metereire gwakinyo igoti-ini kiambiriria gia kiumia giukite ogitiri ni ugacirithetio mwena ucio na ugai wa mugunda ugakorwo ugithie na mbere aria makoretwo magurarite ni maramukirwo rigitani thibitari ni tiganite mwena wa Kajiado County Commissioner Alex Shikodi akarutira mukana mundu wothe ukunyitikana agicogera ngwe ile kitu anasema eti watu wameuliwa hajazungumzia ya gari ambayo ilichomwa. Wakati gari ilichomwa hajazungumzia. Wakati pasta alipigwa hakuzungumziwa. Wakati ule mtoto ambaye alipigwa ICU amekaa mwezi mmoja hakuzungumzia. Wakati ile nyumba ya pasta ilichomwa hakuzungumzia. Wakati watu wetu wamepigwa ambaye kuna wale wako hapa ambao wamepigwa hajazungumzia. Wakati mapikipiki na magari imechomwa hajazungumzia. Why yesterday? And Kenya is not a banana republic. Kenya is a country that follows the law. And nobody should be allowed to bend that law. And I want just to challenge those naysayers that, first of all, this is a BRS search. This is a legal document from a government authority that authorizes us to be trustees in this land. This is our certificate of incorporation. Yes. And I challenge them to produce theirs. This is a court ruling in Kajiado that said we are mandated to subdivide this land. This is a government press release which is in all media houses in Kenya, and nobody ever challenged it. This one, their lawyer questioned the status of our registration as trustees. This is a reply they were given from BRS, and they were satisfied. This is a Kenya Gazette. Kenya Gazette notice that said we are the trustees. Tugithina mbere na family mwa kuma itura-ini ria Kiandege gicigo-ini mbunge gia Kiandara gwa kaunti-ini ya Nyandarua ni makaire thirikari makiende korwo ikimateithiriria nigetha makorwo mihango-ini ya kurekererio kwa mwendwa wao uria wanyitirwo migwate na itoi cia Al-Shabaab bururi-ini wa Somali. Bros Committee kana Committee ari mihango-ini kana ari mihango-ini ya wira hindi ria ndege ria mukuite yageire na thina wa mitambo na ikigwa na aria mamahonokirie muthito-ini ucio mari Al-Shabaab kuria nginyagia umuthi ni miaka iri na matire marekio. Rivoti ino ina mwandiki witũ Mwangi wa Wawira. Ihinda-ini ria miaka iri family ya Bros Committee aria ni aikari ya itura ria Kiandege Ndaragwa matoire na maithori na ruo rwa ngoro makigeria guthimura thimo ya niri mwana wao agacoka moko-ini mao. To the people of Kenya, I need your support today more than ever. Committee anyitirwo migwate na itoi cia Al-Shabaab bururi-ini wa Somali ari mihango-ini ya kiwira ya uhonokania kuria family yake itariirie kigiriko kiao. No kuri mweri 10 Januari 2024 mahinda ma thaa kenda-ini uguo 10 niguo twareheirwo ripoti ati ndege yao ni yagia na mutino na manyitwo ni Al-Shabaab. Riu kuma hindi iyo ni miaka iri rathira family iturite na kigiriko kinene kigiriko kinene tutoi haria mundu ari tutiramwariria gutire mundu ratuhe uhoro wake.
Thutha ũcio famĩlĩ ĩno nĩ yacemanirie na moko wa video kĩonania kĩmĩtĩ akĩhoya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya hamwe na thirikari ya Kenya kũmũhonokia moko-inĩ ma itoi ici, mũkwa ũrĩa waheire ngoro ciao mwĩhoko atĩ mwana wao arĩ o muoyo. I speak to you today as a captive held by Al-Shabaab together with my medical evacuation team members for more than 1.5 years. Our helicopter crashed on 10th January 2024 inside Al-Shabaab territory during a medical evacuation mission. I believed that we were serving for a good cause, but the United Nations let us down. To the United Nations Secretary General, Mr. Antonio Guterres, we were sent here by the United Nations to provide medical assistance to your humanitarian support. The United Nations has a duty to secure the release of its contractors taken captive in the course of their work. I urge you, Mr. Secretary General, to secure our release as soon as possible and intervene on our behalf. Nyina wa Kĩmĩtĩ Margaret Wairimu augĩte nĩ mageretie gũtacũkia makinya ngũrani ĩndĩ mationete umithio o wothe. Mathiathire ũguo anga makĩambĩrĩria kũnoga nĩ ũndũ ũcio, makiuga marenda kũrio na mũndũ ũmwe ũrĩa wandĩkĩtwo ta next of kin kuma harĩ mũtumia wake, sister yake nĩyo yandĩkĩtwo, makiuga nowe marenda kwaria nake, makiamwarĩria mĩeri kadhaa, ũhoro ũcio magĩcoka makĩnina. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno mangĩtũhe ta family thĩinĩ wa Christmas ĩno nĩ kuongerera ũritũ nĩguo andũ arĩa mahuzikaga na ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa kũnyita andũ, kũrekereria andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate mahote kuona wagĩrĩru wa kũrekereria andũ acio tondũ manyitirwo makĩruta wĩra wa gũteithia mũingĩ na gũteithia kũndũ kũrĩa kwĩna haro. Famĩlĩ ĩno ĩtarĩirie na ruo rũingĩ ũrĩa ndeto ĩno ĩmahatĩrĩirie kĩmeciria, kũrĩa makaire thirikari hamwe na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya mateithĩrĩrie nĩguo arekererio nĩ Al-Shabaab. Ngacoka ngakaĩra president witũ Samoei Arap Ruto, president wakwa Bruce ahana ta Sharin wake na Nikki na arĩa angĩ, kana no atũteithĩrĩrie tondũ arĩ na hinya ta president wa bũrũri wa kwaria na kũringĩrĩria andũ acio marekererio. Nĩ mũndũ ũrutaga wĩra, nĩ mũndũ wĩkĩo kĩa wĩra wake na nĩ arĩ ngoro nene ya gũteithia o taguo athiĩte gũteithia Shumari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti ĩyo tũkwamba gũthũmũra oro hanini, no nĩ gũkorwo ngĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. StarTimes inakuletea Christmas bomba zaidi kwa familia nzima. Tumepanga ratiba ya kupendeza kila roho. Lipia subscription yako kwa mwezi mmoja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi mmoja free. Oh man, this is gonna be awesome. Watch channel zaidi, burudani zaidi, vipindi vya kutumbuiza watoto, TV drama uzipendazo, blockbuster movies, travel na documentary channels na reality TV shows. Lipia subscription yako leo tukupe Christmas ya kukumbuka kwa familia nzima. Download StarTimes on app uenjoy shows uzipendazo na live channels popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Apostle Teresia Wairimu Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church
ndina gikeno ngigwitira githomo kinene gia mehaririria makuruga mwaka mahoya makuruga mwaka maria magakorwo haria Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tucoke tuingire kesha nene muno iria gakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwaini kinya thinacara ya kiroko. No tukocio ni tugakinyanga maguta tugitangatha ati ni tukuingira mwaka wa 2026 twina hotani wa Ngai. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aige ni kigongona-ini gia Synagogue of Hope Church haria kanitha-ini hadio. Shalom, shalom. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Amukira ngithi ciakwa murori mwende wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Njenga Mũcero na njoe kanya gaka gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas o ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ mwega wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Mwaka wa 2025 ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, ndũkoretwo ũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa matũtihĩtie kana magatwagagia ngoro, no mwaka wa 2026 ũgũkorwo mwaka mwega wa irathimo cia Ngai. Merry Christmas and Happy New Year. Gunyitogenio rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtabũrũko wa mohoro. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Taifa Mpya nĩkĩmeneirie rĩtana rĩa Minista Mũnene Musalia Mudavadi rĩa kwendekithia gĩthurano kĩnene kĩa 2027 gĩgatabania hamwe na kura ya mawoni. Makĩaria na andĩki a mohoro a UThiaya moigĩte nĩ mahĩtia Mudavadi kũrurumũra ndereti ĩngĩrehe wagagu bũrũri-inĩ, makiuga na gĩturwa gĩake kĩa Minista Mũnene nĩ mũgarũ na gatiba. Of young Kenyans who courageously rose to defend the Constitution and uphold the rule of law in 2024 and throughout this year, we unequivocally reject the recent proposal by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi to pursue constitutional amendments through a referendum held alongside the 2027 general election. We wish to put on record the principal position of Kenya's youth. We defend the Constitution and not political convenience. The Constitution of Kenya, promulgated in 2010, stands as a hard-won foundation for democratic governance, human rights, and the rule of law. We refuse an attempt to treat it as a negotiable political instrument for elite accommodation. We oppose fear-mongering framed as legal agency. Claims of a looming constitutional storm or that the 2027 general election will be nullified unless amendments are made are a political narrative, not a genuine national emergency. We acknowledge that such a constitutional change should not only be driven by political interest, but by the will of the people. And in line with this, I want you to understand that even the position that the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is holding is equally the same like that one of the Prime Minister, despite lacking the constitutional backing. So we will also urge him to resign and wait for the due process
to be taken. Let the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi, restrain from addressing or instilling fear in the public that we have. Uteti muhiu ugitanywo gwakiriria mwaka ukite mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 na ciuria na nganja ni ikoretwo kiyumiria ciigie kumata kwa ngwataniro ya mwena wa mung'ethaniro. Amwe makionekana gukorwo na murugamo kana mirugamo ngurani egie no batie gukahitahitanira giturwa kia president. Ona kuri gwatongoria ya mung'ethaniro ni makinyiriria ati ngwataniro ndingenyenyeka magitanya aige atongoria aria mari thirikari-ini kumitiganiria na kunyitanira nao. Uyu ni Mubi wa Chege utuhaririirie riboti ino. Ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku ciarĩkanya kamwena wa mung'ethaniro kuonania ucamba wao wa kĩũteti na kwaga kũhota iturwa imwe cia ũmbunge. Kwa mũhiano gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere North, Malava na Magarini igĩtumũra ciũria cia kana nĩ magatoria President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No na gũkĩrĩ ũguo, atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire mwaka wa 2026 niho kĩbarũa kĩrĩ. Mwandĩki wa mĩbango na ũtonga kĩama-inĩ kĩa DCP Dr. Peter Mbae akiuga rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa o kĩama kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Sitting in numbers, we are playing our cards. We have Mount Kenya. Tugacoka tugetha Rata, Ikamba, Baruya, tugacoka tugetha Ikamba kũrĩa gwĩtagwo Gĩthii, tugacoka tugetha Mijikenda, tugetha Maathai, tugetha North Eastern, onokorwo nĩ andũ anini tukona Rift Valley. Ĩno twĩna ya tiga kurekire kiundu uguo candidate urare wa Baringo na kiama kiho ni agira winner kwena revote in Baringo and other counties cia Kalenjin land niki marauga atiriri twagethira mundu witu ri atumenithia guti mundu nda kuigwa ki ruriru rwitu ni undu ara kuhana. So in short, we are set, we are happy, twetereire Mubi witu riwa ria kanetu 1st of January 2026 tutigako tukiuga 2027 kwa next year. Leu roi ni muikoroko fuda muteremuko. No gukoretwo na atongoria amwe matarona na ruheni. Atongoria aya making'etherwo nĩ gĩbarũa gĩa kwĩhokana igana kwa igana na kũngĩkeyumĩria atongoria matarathingata wendi mwega wa ngwatanĩro ĩno nĩ makaregwo nĩ mũingĩ na ningĩ no magabatara gũkinyanĩria itua rĩa nũ ũgakorwo ndebe-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. We know what you want. Munataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumuhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. Coalition building ni jambo ambalo lina ugumu wake, lina uzito. Lakini mimi naona wakati huu tutakubaliana. Ado matiga ihenya. Atu no mwaka mara nilie, turushi ni nyumba nyingi. We almost 10 parties already. Na ni ici guka nyingi. We are going to have many parties, No mwaka ndu maranirie, ukono gukurathie turureire githano tikia rucio. After all, tuka declare we are going to unveil candidate witu na kure 27. Hira andu maratwira atiriri. Urutai candidate tene tutigakona issue ya US. Biden, they did too much. Eke affect. Hira andu maratwira yaki moria tene niri. Age makauga first quarter ya 26, which I think is too early. Age makauga by August, age makauga by December. Netukura tuone the right time. However, the beauty about ugo niriri Mubi, andu mena time wana ya gututeithia. Tuteithwe ti boardroom ekauga no president. Ni raia. Mbae no ataririe ni mahotete kuha icigo cia Mount Kenya, Ikamba-inĩ, Kisii gatagatĩ kaingĩ, ningĩ kwĩna ũhotekeku gĩcigo kĩnene kĩa mũingĩ wa Luo Nyanza kũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro, oho akĩhutĩrĩria ũhotekeku wa atongoria amwe maranyita mbaru thirikari kũmĩtiganĩria. Ndukahenio nĩ mũndũ. Andũ arĩa marathi makiuga broad based ni 2%, not more than 5. Arĩa me thirikari-inĩ, arĩa mararĩa tenda, arĩa mara benefit directly from government. Na tunio mena ka voice na broga asiri, nikio raigwo ũkiutĩka broad based. Raia ya Luo Nyanza. Umuthi ithano kĩngĩ kwa umuthi. Arĩa maikia kura, ndigwĩciria President Ruto no one more than 25 to 30%. Andũ othe megũtiga pretense, mũndũ wothe wĩna bata na gĩtĩ kĩa ũteti. Nĩ mekuma thirikari na njĩra nene mũno, njũria to nĩ njũĩ. Andũ acio othe twarĩ nao, nĩ ndarĩ mũnene wa thirikari wa mĩbango ya thirikari, na twaragia nao. Andũ aingĩ mũno metereire kuma January, February, March. Na arĩa megũtigara mũico, gũkinya June na August. Andũ aingĩ nĩ mekuma tondũ andũ nĩ macoraga mbere Mubi.
kwina atongoria amwe makoretwo magikuirwo mahota hihi gukunyanira mwena wa mung'ethaniro na kunyitanira na President William Ruto. Umwe wao ari mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, wariona thengia wake gukorwo niarugamire kiuteti uria wari mutongoria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Odinga kwa ihinda iraya. Nimejaribu kusaidia Raila miaka 15. Hakuna jambo ambalo sijafanya. Kama ni kuwa mstadi kama kiongozi, wakati ndio huu. Na siwezi mimi nikasaliti nia za wazalendo ambao wanasema Kalonzo, jameni wewe the last man standing, usijaribu matumaini yetu yako kwako. Siwezi nikawasaliti. Adumatika na Kalonzo. Niki Kalonzo kuma 2013 akuwa na Raila 15 years. 2013 of course majaniriri hari agafera nona hari agwiciria ari ketamu itigo riu akiri vice president akiruka gwi Kalonzo kwi Raila akwa nake 2017 2022 noge muri jodai muzima ona gutuika atongoria a mung'ethaniro no mathiite na mbere kunyitirira gutherema kwa ngumo yao kiuteti. Riboti ya kabuni ya uthuthuria TIFA ironanirie ciama cia ODM na UDA nicio ciina uge munene bururi-ini, gikiari kionereria gia gibarua kiria king'etheire mwena wa mung'ethaniro umwathini wa kura mwaka ukite. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Kuma twajia tafarira ino rikoretwo ri ihinda ria mwanya kuri nie nawe gikena gutiga ni ndakuonia marima ma wihithia gukurehera ataramu make sure utanagura mugunda ni woka kwi wakiri gutiga wamenya njira cia raithi na huthu cia guthakaria mucii waku. Tukoretwo tukioya kiroto giaku na uritu tugitigwo tukioneka ria gituri thutha wa kuona ukinyitira shavi ona taito ya mucii wa kiroto giaku na makiria gugukwamura kimbeca na gukunyitithania na vengi cia gukuhura njeki.
tabarĩra ya kiumia gĩkĩ nĩ ya mwanya amu tũbangĩte gũkuonia maũndũ marehotanĩire na maratũtigire ithuothe tũikinya rĩmwe mbere. Thiĩ na mbere na gũkenera mambura ma thigũkũ ya Christmas na tucemanie muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatho cia mwanya ngũnyitũgeni ro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV turorete kũinĩkĩrĩria mohoro maitũ. Gatho senior chief Bure ũranjĩra mitambo-inĩ mũno makĩria na itanagĩcokereria thĩinĩ wa riboti ya ndĩ nayo nĩ ngwendaga kana nĩ ngwenda kwendithĩria mũheshimiwa James Gakuya na family yake ũhoro wĩgiĩ ũhoreri na thayũ wa ngoro rĩrĩ matigĩtwo nĩ mami wao. Mũheshimiwa James Gakuya nĩ mũmbunge Embakasi North nĩ mũrata wa Kameme TV na njĩra nene mũno makĩria na nĩ mararĩkirie gũtigwo nĩ mami wao tukamahoera kũgĩa na thayũ gũkirĩrĩria nĩ tondũ mwathani nowe ũĩ gĩtũmi. Oroho ngũgũtiga riboti-inĩ haha niĩ nĩ ngumagara tũcemanie nawe mwaka mwerũ wa 2026 thengio nĩ tondũ ũrĩa tũtirithanĩtie nawe mwaka ũcio wa 2025. Ndĩrenda gũtiga na riboti ya mwaka wa 2025 nĩ ũmwe wa mĩaka ĩrĩa yatarirwo gũkũria ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra honge cia kĩgĩna ikoretwo ikĩhũrĩra irebe ikiuga ona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũgwĩte ũmũthĩ ũyũ ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Ona kũrĩ ũguo Mũkenya nĩ onanĩtie kwaga gũkorwo aiganĩire akiuga ndarĩ na ũrugarĩ mĩhuko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgĩcora kana ũndũ ũgĩcora mbica ya thirikari ndongu na Mũkenya ũhatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko nĩ ũkĩa. Mũrĩgwitũ Batari wa Mwangi nĩ aranĩirie na mũtaaramu wa kĩwonjoria na kũgeria gũthathaũra ũrĩa maũndũ maraikarire kĩmbeca harĩ bũrũri mwaka-inĩ ũyũ. Mũrĩgwa Kameme TV nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwaranĩria nawe na gũgũthomithia na gũkũmenyithia maũndũ maingĩ makĩria marĩa makwĩgiĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ũmũthĩ tũkwaria megiĩ ũtonga wa bũrũri na ũrĩa andũ marakorirwo magĩkĩigua ũhoro wa kĩmbeca, nĩ kũrĩ maragacĩrire no kũrĩ maratobereire marahana ta mathiĩ thĩ, na mahinda maya ndĩ na mũtaaramu wa kĩwonjoria na nĩ mũthathaũri tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra nake makĩria ma kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ikonomi ya bũrũri. Ruth Kenyanjui, niĩ nĩ ngwenda ũtũtarĩrie na woni waku wĩgiĩ ikonomi kana ũtonga wa bũrũri ũrathiire atĩa harĩ mwaka wa 2025 kuma harĩ we wĩta mũtaaramu. Thengio mũno Bataru. Ndĩrarora mwaka wa 2025 ta kũrakorirwo na a bit of balance ũgĩcompare na mwaka ũcio ũrathirire, na nĩ njũĩ nĩ tũkũdiscuss maũndũ marĩa matũmĩte kũhana ta gũkoretwo kwĩna ka balance, na ũkona maũndũ nĩ marũgamĩrĩru tondũ nĩ njũĩ twanjĩrĩirie inflation nĩ 2.5 January kana mwisho wa December mwaka ũcio ũrathirire, na thaa ici twĩ around 4.5 or 4.7, maybe by the close tũgũhingana 4.7 mweri ũyũ. Warora ũguo ũkona balance ĩrarĩ njega, meaning kĩndũ gĩtagwo factors of production nĩ irarutaga wĩra nĩ tondũ andũ rĩu gũtirĩ na anxiety nyingĩ na andũ nĩ mastabilizete na magacokerera mawĩra mao. Ningĩ okorwo nĩ government regulation ti nyingĩ icenjetie igatũma atĩ andũ maigue ta mekũmaka kana gũkorwo kwĩna kũhold, na gwakorwo nĩ andũ nĩ the factors of ona gũspend, kĩndũ gĩtagwo spending nĩ determinaga mũno ũrĩa GDP na kĩndũ gĩtagwo inflation ĩthiaga. Gũkona rĩu andũ nĩ mararelaxĩte na production ĩgakorwo ĩ higher tondũ gũtirarĩ na anxiety, gũtirarĩ na a lot of political instability. Na ũkĩrora mĩeri ĩno ĩtatũ ĩna ya mũico rĩ, nĩ ta politically nĩ kũrarĩ na stability politically tondũ gũtirarĩ na maũndũ maingĩ ma kuonani, onokorwo nĩ kũrarĩ na by election rĩ citina affect mũno perception ya thirikari kana ũrĩa andũ mara perceive thirikari. Nĩ kũronanĩkire ta thirikari in control
na uhoro ucio ni utumaga andu maigue mena confidence, na confidence ni utumaga andu macokerere mawira na mahote kuruta wira na njira nene. Koguo warora uguo GDP iguthio uria kura on a World Bank ya project just around 4.845 na onokorwo thirikari ino yugite tugukorwo around 5.5 no ona warora production yothe ri input na output ri ti njuru no tuge ni tukoretwo tu stabilizate muno ate bũrũri wa Kenya thia range between 2.5 to around 7.5 ni range tungiuga a median no wathikiriria ukaigua ta kuri ona nene ya andu irateta ugutu strike ra balance ka to strike balance atia kuonania ona numbers njega no kuri andu marateta niki kirathie na mbere uria guthia ni gukoragwo na shift ya economy ni undu wa maundu matigaine na ngugutwara thutha mwaka ucio rahitukire ugiririkana last year ni kurai na thina wa politics muno ni undu wa maundu maria mathiite mbere thiini wa bururi especially ni undu wa munini wa munene kwamba kurutwo kigina-ini kana giti-ini giake uhoro ucio ni watumire andu matuike disoriented na gukorwo na kindu gitagwo political instability kwa mwaka ucio rahitukire urari muritu. That is one thing. Number 2, mwaka ucio rathire bado no guturari na issues cia Gen Z andu makigeria gucaria uteti na gucaria kuria mangihota kurugamira maundu mau mothe no ma affectire andu uruti wa wira wa andu, meaning concentration onoko ni urenda kuruta wira ndiraigua to urenda gu spend besha muno gutigakorwo kwina gathina kangiukira handu fulani. Koguo uhoro ucio ni uhoro watumire last year gutuike maundu mahane ta marugama. Koguo last year andu matiarutire wira wega. Also ri kindu matarorete andu kindu gitarorirwo wega last year muno kana andu matafocusire muno on ni uhoro wa kiria ni uhoro wa gukorwo matia concentrate na mawira na matiarorire shift ya government kuri rathi tondu ni gukoragwo na shift cia government focus area government andu bado matiari na confidence na housing ishireko affordable housing andu bado matiganire in terms ya taxes iria cia impositwo kwari na andu reke ndimite thigithigi andu kuigua matirenda ni marenda matiramenya so last year ri uhoro ucio niguo affected this year ungirora mwaka uyu ni utikite shape okorwo ni focus area cia thirikari ni iramenyekana na andu aria mararuta wira ku ni mararuta no karehe production ya bururi. That is number 1. Number 2, ungirora agriculture he maundu ma announce last year especially by munene wa bururi na akiuga indo ta fertilizer ni kuheanwo cia bata na as a result ni gukoretwo na value addition muno mwena wa agriculture na irio igakura wega twina irio cia kuigana na value addition iria iroka around agriculture ukona ni irarehe production. Riu ungiakorirwo ri focus yaku ndwamenyire hari gu concentrate mbeca ciaku na wira waku ni uguteta mwaka uyu tondu ndura kwiragwo ringi ndurebangite wega kana ringi urari na euphoria iria irahanaga na this year despite maundu maria makoretwo mahapenete ri mundu wari very focused last year ri ni ararikiria ni onire haria angitwara mbeca ciake na hote kuruta wira no reke ndikarikiririe taugite kindu gitagwo MSMEs last year ni kurari thina na andu acio ni megukorwo magiteta tondu ni uramenya last year andu matirahota kuhoya mbeca ni undu interest rate irari very high ukora no uririkane na thirikari kwanjiria mwaka uyu ri reduce igacitwara almost 9% ikagwa korwo andu ni marahota kuhoya mbeca last year andu matirahota kuhoya mbeca riu ni undu wa delay ori na conversion ri andu aingi ni meguteta especially tondu last year gutiari na capital no ri mwaka uyu kwina capital kamwira ciro over returns cia mbeca cokeri it takes time na andu ni meguteta no kungithio ria kuhana politically ri maundu mahota kurugama tondu ni tuge ona riria kurari na gikuo gia bururi ri bado andu matina tefefa ona by election ri ndina tefefa ya bururi kwina stability keho na if yesterday ni anything to go by warore president ararauchaga Tamaria marina manene muno ndi make taxation kuringana nawe uhoro wa magoti turugamire thegi muno Bataru ndrenda tukuririkana very recently uria munene wa bururi araugire ati nia amurisha kana nia KRA matigathumbure andu
ucio ni undu wa mbere, meaning andu matigathumbũrwo kũruta biacara, meaning mateta mau nĩ makinyĩte metha yake na resolution ni kana solution ni cianjĩtie kũgĩo. That is mwena wa mbere. However rĩ, waririkana ũrĩa ndakwĩra mwaka ũcio ũrahĩtũkire rĩ, magoti maingĩ nĩ mekĩrirwo o rita rĩmwe na andũ makĩigua mena ũritũ mũno, na to makambuni ngina mũndũ individual. No na makambuni nĩ mekũigua tondũ onokorwo nĩ kĩndũ ta levy rĩ, nona ĩrarĩha mwena wa employer na employee, koguo andũ othe mena erĩ magakorwo magĩteta. Na of course andũ arĩa mongereirwo mũcara, arĩa maoneka ta mara earn more makĩongererwo taxes higher level. However, he kĩndũ ingĩcokeria thirikari ngatho tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩstabilize especially mwena wa taxes na kĩ-affectaga everyone. Na ũhoro ũcio nĩ VAT. Gũkorwo thirikari nĩ balancete VAT at 16%, reke tũrugame na tuge it's something very commendable. Ũngĩrora ataaramu aingĩ last year nĩ mageragia kuga ũhoro ũcio no wongererwo to 18 kana 20%, no ũrĩa thirikari hau nĩ igeretie mũno. Nona nĩ kaba rĩrĩa mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega. Na the fact that finance bill ya mwaka ũyũ ũngĩririkana Batarũ matinongerera taxes nyingĩ, koguo tũngĩ maintain icio ciekĩrirwo last year na mahe andũ mwaka ũyũ na next year wa recovery na gũtikakorwo na political instability nĩ ndĩrona andũ nĩ megũ-catch up na mahe na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ease of doing business, ũhoro wa andũ reke andũ marute wĩra na KRA ndĩkagie andũ, ihe andũ kanya ga kũruta wĩra nĩguo ĩmarĩhe magoti. Na ndionaga ta Kenyans marĩ andũ oru guoka magoti-inĩ, makoragwo ready kũrĩha, bora tu maheo kahinda mebange matuĩke resilient, mũndũ ebange na gacoka biacara ka bonds. Koguo rĩ, ona hau rĩ, reke njuge to be honest nĩ hakoretwo na balance njega, especially because mwaka ũyũ finance bill anything significant. Then gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ kũhutia ũhoro wa wĩgiĩ refunds kana VAT iria icokagio, tondũ kwa mũhiano ũmũthĩ ũngĩrora rũhonge rwa mahũa rĩ, kwĩna birioni 12 in VAT refunds iria citarĩ ciacokio. Kũringana nawe ciũria ici igĩrĩ ũgũci address atĩa? Kĩa mbere nĩ tũrĩ na room ya gũkorwo tũkĩnyihia magoti maitũ, na gĩa kerĩ nĩ igũrũ rĩgiĩ macokio kana gũcokia VAT returns iria cibataraga gũcokerio arĩhi a magoti. Ngũme approach differently na njuge Kenya nĩ ikoretwo in a growing trajectory. Ona ithe ndĩraiguire tũrathiĩ Singapore no mũhaka ndege ĩinamio yume kĩrĩa runway igarũrwo ihane terabata no mũhaka ĩkĩambata rĩ, there is a lot of uncomfortability. Na ũngĩrora nĩ gũkoretwo na growth trajectory the last 4-5 years ya Kenya in terms of economy ona maũndũ marĩa ĩreka, na tũtikariganĩrwo ũhoro wa debts kana mathirĩ marĩa Kenya inamo makinyĩtie 70%, na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa mokaga such nĩ ma-exectaga kana makaigĩrĩra pressure nyingĩ mũno ũhoro wa magoti nĩguo tũrogote. However, when you look at it from the right angle, ũngĩmĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, kwĩna opportunity. Ũngĩrora KRA ikoretwo continuously improve tax collection, ũhoro wa kũrogota magoti, na number 2 netting more people maingĩre kĩrĩa kĩu. Na nĩ ũndũ wa tuge harĩa andũ arĩa ũramention Kenya Association of Manufacturers na others mageragia kuoya arĩmi arĩa nini kana MSMEs othe mamarehe hamwe nĩguo mahote kwaria on their behalf. Na andũ acio rĩrĩa marakũra ona thirikari nĩ ihotaga kũrogota mbeca nyingĩ kana magoti maingĩ. With that balance ĩngĩkorwo ĩgĩũka especially nĩ ũndũ wa pronouncement ya mũnene wa bũrũri na gũkorwo inyuĩ nĩ mũrarĩha nao nĩ mararogota matekũmũforce na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo diplomacy in terms ya ũrĩa tũkũhota kũ-deal with each other. I think kwĩna a lot of contribution ĩngĩũka from Kenyan ona even ona thirikari ĩtekuongerera magoti. In terms of refund rate,
nĩnjũ nĩikoretwo na maũndũ maingĩ, but I'm sure refund ona ndingĩkorwo na thĩna nacio tondũ cithiaga through a lot of audit, yeah, na kĩndũ na ndĩciĩte ndũgamĩte haha ndĩciĩte they are part of the pending bills, no nyita na mwaka ũcio ũngĩ wahĩtũkire rĩ nĩtuonire thirikari ina goodwill ya kwenda kũrĩha andũ arĩa ĩũĩte. Mwaka ũyũ mũtheri thirikari ĩraugire ina 222 billion, around 220 or 230 billion cia kũrĩha pending bills, na njuge bado kũrĩ ona goodwill ya andũ tacio kwenda kũrĩhwo. Association iria ciĩho of course nacio no cimatetagĩra, na ko maũndũ matwarwo kahora thirikari ikahota kũrĩha marũni marĩa ĩnamo na ikabalance andũ aya megũkũ tondũ to andũ a magoti mewika, pending bills nĩ nyingĩ na ciothe nĩ cirenda kũrĩhwo. Kũngĩkorwo na balance ĩyo njega rĩ andũ marĩhwo kahora rĩ no gũkorwo kwĩ wĩra ũrarutĩka tondũ economy ti atĩ nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga abruptly, nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga kahora. Kũngĩkorwo na balance ĩyo rĩ kila mũndũ nĩ ekũiganĩra gũtarĩ kuongerera magoti na ona andũ a KRA makĩrogotaga mbeca iria cimakoniĩ. Kũringana na Nairobi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria resistance kana ũregani harĩ Akenya makĩria mũrĩhĩre-inĩ wa magoti, tondũ Akenya rĩmwe nĩ makoragwo marĩ resistant mũno na nĩkĩo ũkoragwo na KRA nĩ yabatarĩkana rĩngĩ gũthiĩ enforce maũndũ macio. Kũringana nawe resistance ya Mũkenya wa kawaida rĩ ĩrauma hihi? Basically the fact that andũ perception ĩrĩa marĩ nayo kuma tene rĩ monaga KRA tarĩ an enemy, makona tarĩ thũ tondũ rĩu onawe ũngĩona thũ kwamba kwĩgitĩra, you know, na gĩkũyũ kiugaga keguoya rĩ kainũkire nyina, so perception ĩyo nĩ yatũmire andũ aingĩ ma avoid magoti kana more kana ona marute metigĩre kũruta biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gwĩtigĩra atĩ thirikari nĩ kũmataha, nĩ kũma-oppress, nĩ kũmahinyĩrĩria on their daily earning. Rĩu perception ĩyo nĩ njũru mũno tondũ perception ĩdrivaga narrative, na narrative ĩtũmaga andũ othe mone ona rĩrĩa wagĩrire gũtirĩ mũndũ ũgoka kũmanduĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrire, you know, andũ maroraga KRA njĩra njũru, no ndikwĩciria KRA harĩa tũkinyĩte nĩ gwĩciria operate like institution like the other. Actually they should out of the government institution, gwĩciria ĩra operate more corporate than any other institution. Second, the fact that andũ makoragwo resistant tondũ rĩngĩ mũndũ ndarona value ya kũrĩha mbeca icio, no rĩu rĩ ona ndirona hena thĩna tondũ thaa ici rĩ digitization ĩrĩa KRA ĩkĩte through both e-citizen na indo ta e-teams na other systems, digitization ĩreka nĩ gũtũma andũ aingĩ makorwo very voluntary kũrĩha taxes, na ũhoro ũcio nĩ ũkũmateithia mũno tondũ nĩ kũhota kũnet more MSMEs. Kĩndũ kĩngĩ KRA ĩtekĩte maybe wega mũno rĩ nĩ public training and capacity building. Andũ maheo ũhoro ũrarĩha ũkorwo ũrarĩha igoti rĩrĩ nĩkĩ nĩ handĩkĩtwo, na rĩu gĩkĩ nĩ kĩndũ magĩrĩire continuously tondũ nĩ nyonaga magĩtrain andũ aingĩ arĩa mena makambuni nakĩ, no rĩu toward the wider public nĩ agĩrĩire gwĩka kaũndũ, na capacity building nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩa bata mũno onokorwo nĩ gũtwara capacity building kũndũ ta thoko-inĩ, andũ mamenye bata wa maũndũ na bata wa kũruta biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ kwagĩrĩire andũ marute biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩu nao andũ maheo ũhoro why matrainwo. Perception ĩrĩa ya paintirwo KRA nĩ njũru rĩ yambe ĩrutwo, no mũhaka gũkorwo na learning, relearning na unlearning. Ndamenya tũtigĩtie ndagĩka nyingĩ no tũtingĩaga gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thirĩ ma bũrũri, na kuma rĩrĩa kwarĩ na campaigns mũtongoria wa bũrũri nĩapromisĩte mũno ũhoro wa kwaga kuongerera thirĩ ũyũ, no kwa ihinda rĩrĩ nĩrũgamĩire more than 12 trillion, I think 11 point something trillion. Thirĩ wa bũrũri kũringana na rĩrĩ ũngĩgweta thirikari atĩa na gũkorwo na intention ya kũgirĩrĩria wambatĩre? Wa mbere tũkinyĩte hau atĩa na nĩ maũgwati marĩkũ mangĩũka
na thiri ugukorwo ati ndurarugamio guthiuthite na mbere? Ta mundu wa mathabu reke njuge thirĩ ndũrĩ wakorwo wĩ mũru. Thirĩ ũthũkaga rĩrĩa waingĩha makĩria kana wahĩtũka njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na onawe wĩ mũndũ, ona tiga we wĩ mũndũ Bataro, Kenyans nĩ andũ moyaga rũni makoya nginya makora, ona kana nĩ Fuliza kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro wa kuoya marũni nĩ kĩndũ kĩho, na nĩkĩo ona thirikari no mũhaka ĩhũthie maũndũ andũ mahote kuoya marũni nĩguo mahote kũgĩa capital, tondũ one of the thing ya fund capital nĩ kuoya rũni. However, rĩu rũni rwitũ nĩ rwambatĩte mũno na thaa ici rũkinyĩte almost 70%, tondũ rũgamĩire 68.8%. Of course nĩ very high. Na ngwĩcia thirikari yeka ma-audit mayo tondũ nĩ yafomire committee ĩyo ngwĩcia mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire rĩ, ngwĩcia nĩ hotete kuona marũni nĩ maingĩ mũno na tũtingĩhota kwenderea kuoya. Na nĩkĩo wonete yoete njĩra ĩretwo fund ĩno ĩraigirwo, na also secularization ĩno ĩreka ya makambuni especially ma thirikari, but the main one thaa ici ngwĩciria ya Safaricom nĩ ũndũ wa kũraise mbeca cia maũndũ marĩa ma ũthii wa na mbere magĩrĩire gwĩkwo. Na thaa ici nĩ tũrona Safaricom percentage yao ya thirikari nĩ rendio na ĩkahota kũraise mbeca cigwaka mabarabara matorĩa tũrera weno ya kuma Rironi ũgũthiĩ Mau Summit na gũthiĩ nginya na kũu ya kuma Nairobi gũcoka kũnduo gũthiĩ all the way to na mwena ũcio wa Eldoret. So maũndũ ta mau kona rĩu thirikari nĩ ĩranjaria gũcaria maũndũ mangĩ merũ ma gũcaria mbeca. Na we Bataro ona wĩ mũtangathi nĩ njũĩ thirikari iria ikoretwo ciĩkwo, nĩ njũĩ ndũrĩ waigua ũhoro wa kwendia stake cia thirikari na thirikari ikahota kũraise fund cia gwĩka mbeca cia kũruta maũndũ marĩa mekuo ma ũthii wa na mbere. Koguo hau nĩ ndĩrona nĩ balancete, tondũ rĩu ko mbeca ta icio irathiaga kũhoywo kũndũ nona ingĩrongereire tũkinye 80% na maũndũ ta mau, na ũrĩa by the time marũni marakinya around 80%, just know rĩu mũralive beyond your means, mũrarĩa mbeca ciene, yani mũrarĩa kũmakĩria wa ũrĩa mũraruta wĩra. So hau nĩ ndĩrona hena balance, na kĩrĩa kĩngĩkorwo hotu maũndũ mau mangĩkorwo balance rĩ, bũrũri no tũhote kũ-manage kĩndũ gĩtagwo debt na kĩndũ gĩtagwo asset cia bũrũri, na tũkahota gũthiĩ makĩga gũkinyũkia makinya. Na tondũ mahinda no magĩthiĩte, bũrũri no ũrakũra, population no ĩrakũra, ũthii wa na mbere no ũrakũra. Ndigwĩciria Nairobi ĩno ĩhana ũrĩa yahanaga mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Koguo rĩrĩa infrastructure ĩtarathiĩ na mbere, na nĩ ũramenya mĩaka ĩyo ĩrĩ tũhĩtũkĩte, Bataro twanalizire nawe economy ya bũrũri ũyũ na tũkiuga development, ona budget ya development gũtirarĩ, na nĩ ũramenya ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ kuo, na nĩ ũndũ wa election iria ciarĩ kuo almost 3 years ago. Last year it was a political year. Rĩu mwaka ũyũ nĩguo ũkoretwo wĩkuo wa kũruta wĩra, na nĩ tũrona thirikari ĩna goodwill nĩ ũndũ wa fund ĩyo ĩrasetirwo aside nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũthii wa na mbere. Ona tũtakũhutĩrĩria fund ĩyo kana ngwĩciria rĩu kĩrĩa kĩrĩho thĩna mũnene mũno tũngĩgweta nĩ trust deficit, tondũ nĩ kũrĩ makinya andũ makoragwo metereire thirikari yoye kana honge cia thirikari cioye, especially harĩ kũhũrana na corruption kana ungumania. Na ona ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ makĩgweta, nĩ magwetaga igũrũ rĩgiĩ gũkorwo atĩ matirĩ na thĩna na mbeca makĩrĩhio cia magoti kana cia marĩhi mangĩ. Thĩna mũnene nĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthagĩrwo, tondũ twarĩho CS agĩtwĩra ũhoro wa austerity measures, no tũtingiuga nĩ ikinyanĩire ũrĩa kwagĩrĩire. We nĩ ũrona ũgwati ũcio hihi na muonere ũcio wa Kenya gũkorwo atĩ rĩngĩ kĩgĩna gĩa thirikari gĩtirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire in some instances, ti guothe, no kũrĩ kũrĩa ĩrahũthĩra wega, no kũringana nawe rĩ, trust issue ĩno yokire haha ũngĩgweta atĩ? Nĩ gũkoretwo na thĩna wa corruption, na corruption nĩ rampant mũno Africa. Na nĩ tondũ nyonaga ta nĩ tondũ mũndũ onaga rĩngĩ we waumĩire thĩna rĩrĩ harĩa ũkaumĩrĩra ũrenda kũhana to gũthegetha ũnine, na kaingĩ ndiraga na mindset cia andũ. However, ta bũrũri ingiuga atĩa, ingiuga Kenya has every
resource ina indo cia kuigana cia go serve country no fully na kuhe mundu o kiria giothe angienda bururi-ini uyu koguo kwina a lot of work ingihota kurutirwo ni undu wa bururi na gutucokie we give back. However, corruption ni koretwo nyingi muno na sadly itagwo corruption ni budgeted, ikoretwo igibangirwo na corruption na ndikoragwo na andu aria matoi, ikoragwo na andu aria ogi, andu aria mangihota go circumvent law, andu aria mangihota kurola mathafu, andu aria ogi nio makoragwo makimenya haria maundu mathukagira na riu hau niho hakoragwo na thina muno tondu corruption ya mundu mugi kamwira umenyite itikaga very long time na riu na ungikamenya corruption ni ikirwo miaka mingi nayo ni hitukire na ukarigwo no ukanyitwo miaka iyo yothe hitukite ni tondu itumikite na utaramu munene muno na hau niho trust yagagira ukona we ni uramenya goria kurathi no mwananchi akona ni uramenya goria kurathi ni kugotauga kana ni kwiyenda whether ni we wekire kana ni andu aria makiandikitwo mawira so ikoragwo very balanced but fact that ndugigirira kiara uge ati ni urekire na how ni ona niho ha breakaga trust more na especially hari andu meheanite muno horo wa bururi ngwiciria bururi uyu wina mawatho maiganu especially kuona na corruption the Public Finance Management Act ya kuonania uria kigena gia thirikari kibati gukorwo ikihuthirwo twina report cia o mwaka even samba yanyu ingi cia ciheanagwo nginya maita mana mwaka kuma wabici ya Auditor General. We wita mutaramu ungienda kuona thirikari igeka atia gutigirira ungumania ni wakinya muthia? Ni horo muritu na nigukwira niki ni tondu corruption kuma riria twanjiri guciona ri ona twanjie hindi ya tugikora hindi ya Moi-ri ni tuigua maundu ma Golden Bag na maundu ta mau no riu ni ndi mundu wa mathabu tugaga atiriri the past muno ni tumaga gukorwo na uria mundu aroraga uhoro wa na mbere kana tondu okoro maundu maingi matiikikite hau gabereri mekuhota atia gwitikika riu kana matuko meguka ukarora ukona trend. However, kungikorwo na goodwill tondu kindu gitumaga corruption cases igwe ni lack of evidence tondu we mundu mugi ni uramenya hari ugu circumvent maundu ukehitha no getikira advantage no kamenya hari ungihota kwagarara watho riu maundu mau makoragwo makarehe uritu wa gukorwo he mundu unginyitwo accountable na uhoro wa watho ti kindu ngitwara na ihenya uria urenda ona unyitite mundu no muhaka mundu akahe opportunity ya gwetetera na kurugama na riu especially maundu mekitwo na uge wa njira ya iguru muno ni hakoragwo hena hinya munene tondu andu ni mahotaga kwagarara watho riria watho wagararwo ri ona tutingiuga ati kwi mundu urekire uhoro ucio wekirwo ni ng'ania kana igukaga mundu ungituika accountable na ungirora hindi ria Gen Z mareka demonstration ciao ri kindu kiria kinene kiriro kiao kinene gitirari kuoya utongoria matire interested no utongoria me interested tuna accountability na thirikari igi demonstrate na kimathabu tugaga to be seen ona kuonekana kwina accountability iyo ni heaga andu confidence na ni ingiuria tuko thirikari ya yonereria horo wa accountability kana gutuika kwina mundu uracokia ciuria. Rugby in the private sector na ni ruhonge rwa onjoria kiumbe na sector no tugeniwe driver ga economy ya bururi ona ti budget kana kigena gia thirikari kuringana nawe ni hau ngiuga thirikari no wende inyitirire private sector makiria uria irahanyitirira umuthio ni ho ngiuga private sector ikomeirwo muno na recommendations ciaku ni iriko? Thank you muno. First, private sector ni uhoro wa manufacturing na ni ko alluded ni uhoro ucio earlier na manufacturing kindu mariraga muno ni thitima tondu manufacturing ya country no ri ni yonekaga ta ina goro muno ni undu wa thitima the cost of power ona gukonekana ta industries ira move to other neighboring country between Ethiopia, Tanzania, Rwanda, andu magathie mabũrũri mangĩ tondu marona Kenya ina goro muno
you know. The cost of power, I'm sure, ndirarikana ona munene wa bururi agithie Ethiopia, ndirarikana akiuga ni negotiate more power. Yuke Kenya no cost ya power ingihota atia no ithie thi. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keriri, thirikari ni imenyete the future, the current and the future of SMEs in Kenya, especially uria andu marutaga mawira. For example, nijunira government ni iragerete ko introduce digital taxes. Na tondu the future of Kenya ni digital, and the fact that nini gukwira nguririkanie Bataru, Kenyans ni mapacivate tari andu aria mena utaramu munene muno wa maundu ma digital, whether ni utumiri wa mbeca, whether ni biashara, whether ni AI, na whether ni usage ya AI, you know. Riu government ireciria atia kana ni kinye handu ikore andu othe ni mamuvire digital na ndiramenya ni atia ingihota go tax digital. Koguo ni attention iriku iramahe no nyende kumenya, you know, na attention nene ni kwendekana in that space niguo ono korwo gwi kindu ingimacokeria tondu riu kuonekana ta thirikari yehagirira anyinyi aruti a biashara. Gatatu ni uhoro wa affordability ya credit. Reke mundu wothe urenda kuruta biashara na wina idea ya goodwill no ngihota kuriha runi rwake akorwo in a position ya kuhota kuhoya runi rwagiriire na ndauga runi rwagiriire. Kuguo andu aya maheana maruni ma ku exort na ku yani gutumira andu a MSME uhuru kana kumahe very high and reasonable interest rate. I think government yagiriye ku protect Kenyans kuri andu aria maramatekera advantage na gukorwo na regulation ya at how much besha ingihota kuheanu niguo gukorwo na regulation na different factors, especially ya kindu gitagwo financial services sector, gukorwo nura attend to who na how. Ni tondu ni kuri cooperatives na ni citeithĩtie andu muno, ni kuri microfinance na kuri andu iteithagia na fegi na gukorwo o kila mundu arahe kana alalend kuyo. Ucio horo ni munene muno na ndukariganirwo Bataru. Financial services sector gutire kindu gitumaga bururi uyu kure riria mutararima kana riria gutari na mbura. Financial services sector no ira operate ingihota atia niyo irakorwo ni ira fund wega andu a MSME. I think kindu kingi nyonete MSME matayeto, which is number 4, ni horo wa in terms oria government ma supportaga ginya ki budget. Gutikoragwo na very clear picture na gutikoragwo na very clear career function ingihota go cover 80%, kedimere 80% of this economy na ni MSME. So in a budgeting perspective torere turauga atiri turugamite ha tukauga education irahirwo 700 billion, tungiuga ni bilioni cigana ciranengerirwo aruti a wira na structure twatia cirateithia atia. Na rĩngĩ namba 5, which is my final one, ni kuga atiriri the ease of doing business. Uhoro wa ugutuma gukorwo na uraithi wa kuruta biashara. Reke da register pin yakwa hote gukorwo pin yo no ikuregister maundu mangi na gukorwo horo wa magoti differentiate na magoti ma kanju, magoti ma national government, gukorwo na harmonization, gukorwo kanju ni rateithiriria na ni kuronekana kwina linkages between the national government na counties in terms ya kuhe aruti a wira opportunity na environment, not gukorwo we biashara-ini yaku mara ni uhingiirwo ni ukuirwo urakombire mbeca ira tuindo twaku ni twakuo muthi ni kanju. Gukorwo kwina integration ina we andu maheo rutha rwa kuruta biashara na gukorwo na ease of doing business na andu kuhingura mawira in any sector mundu angihota gukorwo ari. Maundu mangikwo wega ri ni ndirona no gukorwo no thimu nene wa na mbere na biashara iria nini no cihote go move between different stages, micro move to small, small move to medium, na cikorwo cikiambatira uguo na ciothe contribute to GDP and productivity ya bururi. Okay. Ndikikia muthia biu ni iguru rigie thirikari na mukombere domestic. Ndiye kukigweta atia kuringana nawe ni rona ta hotete kuiganania kaundu kau muno kana proposal yaku ingikorwo iriko akombia go bururi-ini matigirwo mbeca cia bengi kana thirikari ithie na mbere na gukomba kuma bengi-ini. Riu ni ndu uhoro uria gukoretwo na especially government kiboro domestically
gukoretwo na ka balance gakoretwo kehoreke ngwire hau tondu riu ungirora last year riria interest rate irari high andu othe maratwarire mbeca ciao domestic borrowing through T-bills and bonds. Yeah. No riu ri government ni yarahotire kuregulate ne guikurukia rates icio nginya haria cikinyite thaa ici around 9%. 9% ni kumaanisha return gutiri na supernormal kindu gitagwo supernormal profit. Koguo mbeca icio no wone alternative investment measures. Koguo hena balance uria government iraboro no uria iraheana. However ri bonds andu ni kuona no ma interested na andu no maraheana mbeca ciao niguo mahota gwika atia kuona interest ya bond tondu shi of course slightly high, no tikuga ati gutiri other investment iraheana almost the same, but kindu kiragwo no horo wa domestic borrowing andu mapasivaga ni secure tondu government ndingi mayira, you know, how uria guthiaga ni mametikagia na investment no matimetikagia na accountability nikio kindigithagia, but is some a subject for another debate. Nigwenda kuga atiriri uhoro wa borrowing wa borrowing utumite funds ingiciraire no igwete Safaricom na fund investment bank cia kwiciothe ukona banks shina funds imakiria go compete of the same money no magathi no ri urariha the highest, so the mbeca ni twikite more distributed na there igiciita matter of demand and supply gwakorwo thaa ici kwina equilibrium titoria kurari last year. Okay. Yeah. Thank you muno Ruth. Giciria tugukinyia hau na Mururi Kameme TV tukwaragia na Ruth Kenyanjui ni muthathauri wa maundu ma kiwonjoria, ni atuteithagia rimwe kunyita kana ku understand uria maundu mahana kibeca na ucio niguo muonere wake. Ndiramenya no wathoma kaundu tugakihoka mwaka wa 2026 a Kenya na bururi wa Kenya nyugukihanda na nigugia na kiria tugitaga stability no gweterera tuhe thirikari maitho tuone kana hihi maundu maya ni magukinyanira. Ni njitagwo Bataro wa Mwangi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Andu wa Murang'a, are you ready? Tariki 31 December mwaka uyu thiini wa Ihura Stadium Glow Festival ni cokete ringi. Ni ugoka tugie na utuku wa ugoci na gucokeria Ngai witu ngatho. Ni ugoka tuine tugoce na tuthathaie na toguo tu utuku gatagati ni tugakorwo na fireworks ari njira ya kunyita ugeni mwaka mweru wa 2026. Ni ukarehe family yaku na arata aku moke tukungwire turi hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church ndina gikeno ngigwitira githomo kinene gia mehaririria ma kuruga mwaka mahoya ma kuruga